Githomo kia mbere guthoma marua kuma kuri Ahibirania 11 kamuhari ka 32 nginya ka 40. Riu ri nguga ati ungi amuhatire na ihinda ria kuheana uhoro wa Gideoni, Baraki, Samusoni, Jefitha, Daudi, Samueli ona wa anabii. Ni maroire na mabururi na makimahota ni undu wa witikio. O mekaga uria kwagiriire na ni magiaga na kiria Ngai eraniire. Ni mahingire tunua twa miruthi na makihoria hinya wa mwaki na makihonoka kuninwo na hiu cia njora. Ona matari hinya ni magiire na hinya, makigia no shamba bara-ini na makihota mbutu cia ita cia nduriri ng'eni. Ni undu wa gwitikia atumia ni macokereirwo ni andu ao aria mariukirio makiuma kuri akuo. Angi tondu wa kurega gwitikira kurekererio ni makuire na mathina nigetha makariukio magie na muoyo uria mwega. Angi nao makinyururio na makihurwo na iboko ona makiohwo na minyororo na magikio njera. Ni mahurirwo na mahiga magiatoranio maita meri na mithumeno na makiuragwo na ruhiu rwa njora. Macangacangaga mehumbite njũa cia mbũri na cia ng'ondu, magathinio, makanyarirwo na magekwo maũndũ moru. Andũ acio othe matiagĩrĩirwo nĩ thĩ ona hanini. Matũire morũraga werũ-inĩ, irĩma-inĩ, ngurunga-inĩ na marima-inĩ. Andũ acio othe ri ona matuĩka atĩ nĩ marĩ na ũira mũiganu nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao, matiaheirwo kĩrĩa Ngai eranĩire. Nĩ tondũ Ngai nĩ atũthondekeire mũbango ũngĩ mwega. Ekaga ũguo nĩ tondũ acio matingĩatuĩkire agĩrĩru tiga o makorirwo me hamwe na ithuĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Giai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie ngoro, inyuothe mwĩrĩgĩrĩire Mwathani. Giai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie ngoro, inyuothe mwĩrĩgĩrĩire Mwathani. Wega waku ndũkĩrĩ mũingĩ, ũrĩa ũigĩire andũ arĩa agwĩtigĩri, ũrĩa ningĩ wanekĩra andũ arĩa makwĩhokaga, ciana cia kĩrĩndĩ o ikĩonaga. Icokia. Giai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie ngoro, inyuothe mwĩrĩgĩrĩire Mwathani. O hau we ũrĩ nĩho ũrĩ mahithaga moime ndundu-inĩ cia ekinaĩ. Ũrĩ magitanagia thĩinĩ wa gĩthũnũ kĩa mwĩgunyi, meherere thogothogo na nĩmĩ ciao. Icokia. Giai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie ngoro, inyuothe mwĩrĩgĩrĩire Mwathani. Mwathani arogathwo tondũ nĩ anyonete ũtugi wake ndĩ thĩinĩ wa gĩtũũro kĩirige. Icokia. Giai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie ngoro, inyuothe mwĩrĩgĩrĩire Mwathani. Nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩratũbunyĩkĩte, ndĩrakorirwo ndoiga atĩrĩ, ndĩ mũthengie ngeherio maitho-inĩ maku, no we nĩ ũrakĩiguire mũgambo wakwa ndakũrĩrĩra. Icokia. Giai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie ngoro, inyuothe mwĩrĩgĩrĩire Mwathani. Kĩendei Mwathani inyuĩ mũrĩ ũiguano nake, tondũ nĩ arindagĩrĩra arĩa ehokeku. Ningĩ ũrĩa mwĩki maũndũ ma mwĩtĩĩo akamũthũkĩra o kũmũthũkĩra. Icokia. Giai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie ngoro, inyuothe mwĩrĩgĩrĩire Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ndũire o njetereire Mwathani, ngoro yakwa ĩkamwetagĩrĩra, ngerĩgĩrĩra ũhoro ũrĩa anoiga. Aleluya. Guthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 5:1 nginya 20. Yesu na arutwo ake magĩkinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria bũrũri-inĩ wa Gerasa.
nake oima gatarũ-inĩ agĩtũngwo nĩ mũndũ waimĩte kaburi-inĩ. Nake mũndũ ũcio arĩ na ngoma na atũũraga kũu kaburi-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũmuoha na kĩndũ ona mĩnyororo, amu ona ohwo moko na magũrũ na mĩnyororo na mabĩngũ, maita maingĩ nĩacituangaga. Gũtiakĩrĩ mũndũ ũngĩahotire kũmũhoreria. Atũire orũraga kaburi-inĩ na irĩma-inĩ mũthenya na ũtukũ, akoigagĩrĩria na agetemanga na mahiga. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio onire Yesu arĩ haraya, agĩteng'era agĩũka harĩ we, akĩĩgũithia magũrũ-inĩ make. Akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Yesu mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, tũrĩ na ũhoro ũrĩkũ nawe? Ndagũthaitha na Ngai ndũkaherithie. Oigire ũguo tondũ Yesu nĩoigĩte atĩrĩ, ngoma ĩno uma thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Nake Yesu agĩkĩmũũria atĩrĩ, wĩtagwo atĩa? Nake akiuga atĩrĩ, njĩtagwo Mbũtũ, tondũ tũrĩ aingĩ. Agĩgĩthaitha Yesu mũno atĩ ndakaingate ngoma icio kuma bũrũri-inĩ ũcio. Na rĩrĩ, kũu kĩharũrũka-inĩ kwarĩ na rũũru rwa ngũrwe rwarĩaga kuo. Nacio ngoma igĩthaitha Yesu ikĩmwĩra atĩrĩ, twĩtĩkĩrie tũthiĩ tũtonye thĩinĩ wa ngũrwe iria. Nake agĩciĩtĩkĩria. Nacio ngoma ikiuma igĩthiĩ igĩtonya thĩinĩ wa ngũrwe. Naruo rũũru rũu ruothe rũrĩa rwarĩ ta ngũrwe 2,000 rũkĩharũrũka kĩharũrũka-inĩ na ihenya, rũgĩtonya iria thĩinĩ rũkĩũrĩra. Nao arĩithia ngũrwe icio makĩũra, magĩthiĩ makĩheana ũhoro itũũra-inĩ ona mĩgũnda-inĩ. Nao andũ maigua ũguo magĩũka kuona ũrĩa gwekĩkĩte. Moka he Yesu, makĩona mũndũ ũrĩa wakoragwo na mbũtũ ya ngoma harĩ Yesu aikarĩte thĩ, ehumbĩte nguo na atarĩ na ũũru. Nao magĩĩtigĩra. Na rĩrĩ, arĩa meyoneire makĩĩra arĩa angĩ maũndũ marĩa mekĩkĩte kũrĩ mũndũ ũcio warĩ na ngoma ona kũrĩ ngũrwe. Nao andũ acio makĩambĩrĩria gũthaitha Yesu oime kũu kwao. Rĩrĩa Yesu aingĩraga gatarũ, mũndũ ũcio warutĩtwo ngoma akĩmũthaitha mathiĩ nake. No Yesu akĩmũgiria akĩmwĩra atĩrĩ, inũka kũrĩ andũ anyu, ũmeere ũrĩa Mwathani agwĩkĩire, ona ũrĩa akũiguĩrĩire tha. Nake mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩambĩrĩria kũheana ũhoro kũu Dekapoli guothe, akiugaga ũrĩa Yesu amwĩkĩte. Nao andũ othe makĩgega. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. O rĩngĩ Yesu nĩonania hinya wake wa kũrũa na ngoma thũku na wa kuohorithia mũndũ watũire anyitĩtwo mĩgwate nĩ ngoma. Na Yesu no athiaga na mbere gũtũtheria na gũtuohorithia ithuĩ arĩa athuurĩte, ithuĩ arĩa twĩtĩkĩrĩte wathani wake na njĩra ya wĩtĩkia. Thĩinĩ wa Yesu Kristo, wĩtĩkio na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ ituĩkĩte cia kũgacĩra. Thĩinĩ wa Yesu Kristo,
mbũtũ ya caitani nĩ nyanange na ĩkaninwo hinya. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.